Kũringana na ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo nĩ Komiconi ya kũrũa na ungumania ya EACC, thĩinĩ wa mĩciĩ ĩtanyihĩire 5100 kaunti-inĩ ciothe cia bũrũri, gĩcunjĩ kĩa 60% kĩa Akenya gĩtuĩte ungumania ũndũire wao. Nancy and Director Vincent. I understand Nancy's Riboti ĩno yonanĩtie maabitha a borithi na rũhonge rwa ũrigitani nĩo marathatia mbara ya kũrũa na ungumania bũrũri-inĩ, kuona nĩo marĩ mũhari-inĩ wa mbere gwĩtia mahaki, gũkũ mũrũgamĩrĩri wa komiconi ĩno David Oginde akĩũria honge cia thirikari kwĩhotora kũrũa na ungumania. So if you go to go for a service and somebody is asking you, don't do what? Don't give. If you are the one offering the service, don't ask. I'm to do some modification of the traffic rule, I would say that a policeman should never enter a car of a motorist. And I would even go further and say that policemen should have uniform without pockets and even socks, because pockets and socks are the places that they hide their money. Ciĩko cia ungumania ta cia kuoya mahaki na honge itiganĩte kũruta wĩra ũtarĩ mũkinyanĩru nĩcio iracokia bũrũri na thutha na ciĩhĩrĩire mũno kaunti-inĩ ya Nairobi. No kuma mweri ũkĩte, EACC nĩ ĩkũrugũria thikũ 100 cia gũthomithia mũingĩ ũgwati wa ungumania, kuona andũ 6 harĩ 10 nĩ makumĩtie ungumania bũrũri-inĩ. In the same time of those 100 days, we are going to intensify public awareness. We want to commit ourselves to educating our members of the public. As you have noticed from the report, many people don't even know some of these things. Riboti ĩno yonanĩtie andũ nĩ makoragwo na guoya wa kwagagio mahũra riboti cia ungumania, kuona no gĩcunjĩ kĩa 2% kĩhũraga riboti cia ciĩko cia ungumania. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra wa Nduati.